mothe we wigai Rekei tutuike a kurathima haha he kucoka na kuhuruka mwiri uyu Mwathani witu Jesu Kristo tondu wa uria wakomire mbirira-ini ni watumire mbirira ciothe cia aria magwitikitie ituike theru rathima mbirira ino na utume mwiri wa Simon uhuruke haha na thayu na atuike wa kukanyitanira nawe uhoro-ini wa kuriuka gwaku na undu wa hinya wa Roho Mutheru. Amen. Tioi noe kuhingurira kati ya familia mwenyeze pale atashika rekei tuthie mundu uria uciaritwe ni mundu muka aikaraga o ihinda inyinyi na ni aiyirwo ni thina akuraga nake agatua ta ihwa na ningi ateng'era atari kiruru na ndakindagĩria hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo-ini ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ o gĩkuũ-ini tũngĩhota gũcaria gĩteithio gitũ kũrĩ we tiga we Mwathani we ũrakaraga na nĩ ũndũ wa mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire. No Mwathani Ngai mutheru muno na Mwathani wina hinya muno ningĩ we mũhonokia witũ mutheru na wĩiyũrĩtwo nĩ tha tiga gũtũneana kũrĩ maruo marĩa moru ma gĩkuũ gĩtathiraga. Mwathani we ũĩ maũndũ marĩa mahithe ma ngoro citũ tiga gũthinga matũ maku mena tha atĩ nĩguo matikaigue kũhoya gwitũ. No Mwathani mutheru muno we Ngai mwene hinya muno na mũciri wagĩri wa mĩndĩ na mĩndĩ tũkirĩre na ndũkanetĩkĩre gũtũma atĩ tũgwe tũtigane nawe nĩ ũndũ wa maruo ma gĩkuũ ona kĩrĩkũ tha ĩrĩa matukũ maitũ magathira. Amen.
Mapastors ambao wako karibu, jeni mpate mchanga ili tupate kumuongoza kwa sehemu hiyo ingine ili tupate kumalizia. Rekei tudie na mbere arame bakwini ndola ni maru matiri niodo wa uria twihokete Yesu Kristo na niodo wa utugiwi mwingi uria Ngai atuheaga ona ninge niodo wa uria atutheririe agitutua athingu na undu wa Yesu Kristo twaheana roho wa Simon moko-ini ma Ngai matene na tene amuoe atuike wake na ithe tucokie mwiri wake tiri-ini tiri-ini ucoke tiri muhu ucoke muhu na rukungu rucoke rukungu na turi na kirigiriro kiama na titheru ati aria othe makuritwo ni Mwathani makariuka magena muoyo utagathira ni undu wa Yesu Kristo Mwathani witu uria ukagarura mwiri uyu wa kubutha auriukiwe wina riri ta mwiri wake ni undu wa Yesu Kristo Mwathani witu. Ngicoka ngeigua mugambo maiguru ukiuga andika atiri kurathimwo ni aria akuo aria makua me thiini wa Mwathani kuma riu na thutha uyu nake Roho ekuga niguo makihuruke mawira mao maritu amuciiko ciao ni ireromanagirira namo. Mwathani tuiguire tha twi hamwe ithe witu uri iguru ritwa riaku riamũrwo thamaki waku uke uria wendete we ni wikaga guku thi o ta uria wikaga kuu iguru twiheo muthisia gutwigana na utwere mehia maitu o ta ithuĩ twagĩra matwĩhegia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Ngai mwene hinya wothe we maroho ma andũ arĩa makuaga mehokete Mwathani matũũra hamwe nawe ningĩ we na mbuthi cia arĩa metĩkĩtie rĩrĩa ciarĩkia gũtigana na mĩnoga ya mwĩrĩ imĩte igaikaraga na gũkena na itarĩ na ũũru kũrĩ we wa gũthagatha na ma nĩ ũndũ nĩwĩtĩkĩrĩte gũtigithania Simon na mathĩna ma thĩ ĩno ĩna mehia na nĩtwagũthaitha atĩ wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtugi waku mwega gũtaraũhingia andũ arĩa athuure wa ihinda rĩtarĩ iraya na ũtũme ũthamaki waku ũhiũhe gũka nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakuo mehokete na rĩĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ marĩa mega twĩriragĩria na tũgakena mũno na mĩĩrĩ itũ na maroho maitũ ũnene-inĩ waku ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai weiyũrwo nĩ tha
ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa wekũriũka na ningĩ nĩwe muoyo ona ningĩ o ũrĩa wothe ũmwĩhokete ona akue no agatũũra ona mũndũ ũrĩa wothe ũtwĩire na akamwĩhoka ndagakua mĩndĩ na mĩndĩ ona ningĩ ũrĩa watwĩrutire na mũtũmwo wake ũrĩa mũtheru wĩtagwo Paulo atĩ ũtige kũigua ũũru nĩ ũndũ wa arĩa makomete thĩinĩ wake o ta ũrĩa andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro macokaga ona gwĩka. Twagũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ ũtũriũkie kũrĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mehia tũtigane namo tũthiage na mĩthiĩre ya ũthingu nĩgetha atĩ rĩrĩa tũgakua tũkahurũka thĩinĩ wake o ta ũrĩa tũkwĩrĩgĩrĩra atĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ Simon nĩarĩkĩtie kũhurũka. Kwa andũ othe mũthenya ona twagũthaitha atĩ hĩndĩ ĩrĩa ya kũriũka kwa andũ othe mũthenya ũrĩa wa ithirĩro ona ithuĩ tũgakorwo tũrĩ andũ amwe magĩrĩire a gwĩtĩkĩrĩtwo noe na tũkaheo kĩrathimo kĩa andũ arĩa othe arĩa makwendete na arĩa magwetagĩrĩra rĩrĩa ũkamera atĩrĩ ũkani inyuĩ ciana ndathime ciawa gwatai ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwe gwata kĩambĩrĩria gĩa thĩ ĩno ĩtĩkĩra gũtũhe maya twagũthaitha ithe witũ igũrũ nĩ tha nĩ ũndũ wa mũtũthaithanĩri na mũtũkũri Jesu Kristo. Amen. Nĩ kabinda tũgũcoka na gũcokia tĩri na ngwendaga kũria family first of all magĩe na mabinda ma gũcoka na gũikia tĩri. Ũngĩrũma tĩri mwĩ hamwe family, wale wameoa hapa na wale ambao wamezaliwa hapa wikio rita rĩmwe itakuwa mzuri na nĩgetha tũthiĩ tũkĩhingũraga ũhoro ũcio. Ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũciaranĩrwo na mũkui ũtigarĩte. Gĩikiai aya nĩ mwarũma nyuothe family members wale wako karibu, tafadhali uone umepata udongo tuende pamoja ili turushe huko ndani. Amuni marikirie nimekirie. I want to go tuikie. Thank you. Aria makinyetie miaka 70 na mehaha ukai nyabede mube giciko kimwe muikie. Wale wamefikisha miaka 70 and above wakuje wapate kurusha mchanga. Mahai na baadhi ndirona kwina hapo toka yogo. Change the position, please. Talk about mchanga. Either you come this side or aya osino wa over 70 wagetomona keno wa over 70 kwe ongewa good aya kwe maitu asima hai mene over 70 ona mamage na mweke. Request kindly wale tusimama mbele ya mchanga tuondoke. Kama umesimama mbele ya mchanga ojitete tĩri na ũkĩgeria ndũkagũthe ithandũkũ nĩ wega. Ndio uko na maua kaa kando. Aya acio nĩ maratwabe na bathini ya mĩaka 70 na igũrũ wale wamefikisha 70 na kukwenda juu. Senior citizen. Rama help the society tayari. Aya okay, nimarĩkia athuri a kanitha sinisete awajaisa wazee wa kanisa na njue yerai hau na nyumuikie athuri a kanitha. When I mean athuri a kanitha ndĩrenda kuga athuri a mĩguto tondũ mũthuri wathiĩte senior citizens tamathira athuri a kanitha arĩa mekuo praise come on this time pate nafasi weke kijiko kimoja ili tupate kufungulia wale vijana. Na te vijana ni andu mothe guthikana ni wikia ki mundu mwakiuga ati gukinyia mwikamba kwao ni kumuringia rũĩ rwake rwa Mbagathi. Koguo na ithuĩ wĩra witũ nĩ ũyũ tũcokie tĩri ũyũ nĩgetha tũhote kweheria irima rĩrĩ. Naona kama okay. Oh.
Haya, thank you. Nafikiri wazee wa kanisa ni kama wameisha. Sasa tufungue, kila mmoja atupe udongo na nyu ya kwaya. Rempo.
twakinya mwena ungi riu wa gucoko na kubanda mutharaba na mutharaba tubandagira mundu uria utakanite ukristiano kwi amwe makanaga akuga ona ndoĩ ũhoro ũcio ona ndarĩ awigua ũcio tũtingĩtĩkĩra kũmũbandĩra nĩ kuga tondũ twabanda mũtharaba haha atĩ mũndũ ũyũ nĩ ariũkĩte no nĩ kuonania ũrĩa e haha nĩ mũndũ ũratũrĩte e mũkristiano kana anyitithanĩtio na mwathani ta ũrĩa tũciarithanagia mĩkorobia ta ĩno ũgaciarithanio na ũngĩ ũgatuĩka ũngĩ na koguo inatuonyesha ambaye amelala ni mtu ambaye alikuwa ameigiana pamoja na kujuana na Bwana na thĩinĩ wa safari ya kwenda mbinguni. Nĩ tũgũcoka na gũthambanda mũtharaba arĩa ciana mangĩbameba oke na nĩgetha tũbande mũtharaba ũyũ. Wale mapasta wako karibu naweza saidiana na mimi pamoja na wale tunahudumu baada ya tukwenda kubana mutharaba ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩtũbeo rĩa mũtharaba na athuri a kanitha arĩa mangĩkorwo me bakuhĩ makugakuhĩrĩria hapa. Wazee wa kanisa, athuri a kanitha hamwe na mapasta cia twĩbo praise kai maguciria athuri a kanitha. Wazee wa kanisa wameenda home. Negwĩciria nĩ mathiĩte. Okay. Karibuni arĩa me bakuhĩ. Nderai haha na nĩgetha tuigĩrĩre ciana cia ũrĩa athiĩte. Gwĩciria twambe tuigĩrĩre rĩa ngoro tondũ nĩndĩrarĩona. Familia mlikuwa mmepanga aje hiyo ya nini? Hiyo ni ya wasosho ama ni ya grandsons? Okay, ya mutharaba yana noti mutharaba ya ngoro ya roho, hebu iwekelewe na watoto wa mwenda zake. Naona iko ciana cia mwĩkui ukai wigĩrĩre ya mutharaba ta noti ya mutharaba ya ngoro na nĩgetha tucoke. Aya, grandchildren ukaida yumigirira kidogo to please kidogo please. When a great grandchildren igani sasa tutawekelea ni hii ama ni hii? Great grandchildren mnataka tuwekelee gani? Aya, Hebu hii tu please kidogo kidogo tu please. Tumoa hata kumoa. Aya, kwina great grandchildren nao oya ile ule ngina ro muigirire twana twa ciana oya i aga etokai hare aya au muigirire aya good. Garura imwe nocio uhutie mwena ucio na kitambaa uhutie na uhutie rĩrĩ rĩngĩ. Hiyo kitambaa ishike hii nyingine. Hiyo side hiyo imeweka. Nije pande hii. Yote. Haya mudhiuruki one that way. Good. Nenda iko maua ingine ya kupandilia. Nibe watu wapewa hizo haraka wapande. Na mũndũ ũrĩa ũrahoera irio akoragwo ebakuhĩ nani. Hoera irio tucoke tũthiĩ na kũrĩkĩrĩria. Haya, pande yote, msipande pande moja, pande yote na nĩgetha ĩgeme wega. Ambaye anaombea Sakura angekuwa karibu na